mutumia uyu ri akanywa na arume ari angi kirabu ena ngari nero tonga no arume othe gutiri utareka atia muthenya uria twathire guthika mutheri mamiri tono hapire gukua mbere ri tamenya ni tuguthie kanitha baba akarira no ni ndahikania to no ni ndina mutumia gwito baba ni atumire muthuri akimwira uthiire ndungu ndageke mutumia ucio wake uria ndekire nyina Nidakunyita ugeni mwiroreri wakwa we unyendete muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ngwiraga ukeigwe wi haria hagirire na muthenya wa muthi ni ndagioka haha kama kawaida na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa ihinda riri riega mbere nene ndureke nguririkania uhoro wi broti iria ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing iria ndirakwenderia ciringi 160 kuria Matu na ci handu hega muno handu ngiaka handu ngirima uguo ona ngienda kunyitithania cigana ona urime urithie tufuri uguo maundu macio mothe broti icio ndirakwenderia 50 by 100 ni 160 na wakienda kuriha na thiri kana kuriha na installment kuriha kahora wiigagirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na nituthiete oro wega ndirona ndina nyingi riu na andu ni marakena muno rira mathie mona kundu kuu so namba ya thimu irio kuhura ni 0715 99 9909 oho nguririkania uhoro wigie broti cia Isinya ona kwenditigetie broti nyingi Isinya no ndeka 45 ndeka 50 kuma Nairobi ukorwo we Isinya icio ndirakwenderia 450 na wakiriha na installment ukwigira deposit ya 100 balance ukiriha na mieri 6 oho gwetire cia Joska ndirakwenderia ciringi 600 ci handu hetagwo Ndofo-ini cash ni 600 installment ni 650 deposit 100,000 balance you pay in 6 months ugenda mugunda ekemwe ekuo urana beno 0715 99 9909 0715 99 9909 another thing wewe hau we muciari na we na mwana waku ngenda kumrehe gukwa korwa agithoma na ithwe tukorwo tukimufundithia maundu maria twi namo na twambiririe ona kothi kana course ya film media photography and videography na kana digital kende cite digital ici cia digital na ni ciukite wega muno tondu students aria makoretwo magithomera guku ni ndona Ngai ni aramateithia ringi ukona mundu ni ambia kwijihacurira ona ari guku thukuru ukaigwa ni arathire araiga handu ni arahura andu mbica ungi wanjirire Simon ni ndirathire handu ndiretwo hiki na ndiroya na ndirarihwo riu arihirwo 50 ni akenire muno arihitwo 50 guthukuoya video handu hiki na akahura mbica na no student wari horo munene muno riu angikorwo riu wewe hau na mwana waku muigite oro hau ati ndari na kothi angika na kothi ici ciekuo ciana cirathoma na makambia gwithukumira ona magithomaga twina film production gukwirite ni twambiririe nayo na videography na photography creative video with AI maundu ma AI no rakiona maria mekuo thiku icio ndirathie ngarora nyimbo nyingi muno ngona no tutuni turaina twa AI ku maundu macio ni turafundithania guku na ni tuongereire ingiriu riu ni tuongereire ingito icio twinacio twina kindu tureta ICT twina IT twina computer packages ungienda guthoma twina cyber security and ethical hacking na ngwicirio ni kothi reka muno wega muno kwa ihinda-ini riri twina programming wenda ni tugugufundithia twina graphic design twina web design and web development na kothi icio rigwa ngimwira tariu ya web design na web development iyo ni kothi mwana gukeke haho na korwo ni short course ya mieri 6 na athiambiririe gwika maundu make ethical hacking bado na cyber security they are very ni kothi njega muno riu ithu tuthiaga tugetha kiria turamenya atiriri mwana oka haha ndaguka gutura haha na aguka thome na uma ndaguthie guzumbana ku ati ndai na wira wa kuruta so tucerera iguku gwitu namba itu ya thimu ni 072433 3313 0724333313 so karibuni sana muthenya wa muthi twina Evangelist Martin Ndungu fine thank you yes ndakunyita ugeni Evangelist thank you niguo na nimeokoka Yesu ni Bwana amen ndimuonete ndina maundu maingi muno ma gutuma ndimucokerie ngatho niguo tuga twanjirie na kia ihoya niguo yes Father in Jesus mighty name nituoka mbere yaku ndahoya thini wa ritwa ria Jesu uria gwikika ku gwaku iguru Jehova Ngai na tondu atuheire Kristo atuike mediator ni gwikike guku thi na makiria ria turakugoca kana ria turakwambararia Kristo karehage andu aiki mwena witu uria ari mwena waku ohotani I cover each and every one ambaye ananisikiza na damu yako Yesu hata nasi twajifunika na damu yako Yesu Kristo tunaponena Roho Mtakatifu
tumira maururimi maya maitu na Simon K ona ũrĩa ũrĩ thutha wa kamera ona akĩho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩ frequency ici cigĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa marathikĩrĩria Ngai tonyaga ũguo thĩinĩ wa frequency ũkatonya mĩciĩ kũrĩa twari irathimo ũkahonia kũrĩa kũngĩ ũgeka maũndũ ma magegania rĩtwa rĩaku Jesu rĩheo ũhoti ongea nasi nena kupitia sisi na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen well ndĩ mwega na ndirĩ na ũru nĩguo nĩ honokete rĩu andũ nĩ manyihĩte hanini magatigwo andũ mena aingĩ mena ũigĩrĩrĩki okay tene ndirahũragĩrwo thimũ nĩ andũ ingiuga matirĩ na ũigĩrĩrĩki mena ithako he mũtumia ũmwe ũramenyerete kũhũragĩra thimũ na namba 3 akahũrĩra neno thaa ici akahũrĩra na ĩngĩ thaa icio ingĩ na nĩ akuga nowe kana gũkata mũndũ ũngĩ okay gũkata mũndũ ũngĩ no niĩ wakorwo he kĩndũ hetwo nĩ Ngai gĩa kwega nĩ kũmenya thauti niĩ detectaga biũ ngũgũthikĩrĩria ngwĩra ona akorwo twarĩtie mwaka nĩ ngũkũona tushaiongea na yeye nĩguo rĩu anjĩra ngiri ũguo ndamwĩra hapana wewe kuna mahali unanidanganya leo ndiramũcokire message iria andĩkaga ndamwĩra tuliongea na yeye siku fulani tuliongea na yeye siku fulani tuliongea na yeye siku fulani na arahũrĩra akanjũria ũmũthĩ rũciũ agoka na ũndũ ũngĩ rũciũ rũu ũngĩ ũguo rĩu rĩ andũ acio mekuo nĩguo marerwo moke mitandao-inĩ matũige hau mbice tondũ monaga tarĩ kũhenania twĩkaga atĩa ndaririe ũhoro wa ndege ya Malaysia ndacoka ndathiĩ gwĩka study ndakora hingo ĩyo ndege ĩyo yagũire andũ arĩa mekire research thutha wa mĩaka 7 ndege ĩyo yagũa kĩrĩma kĩa volcanic nĩ gĩakoretwo gĩatuthũka ta thikũ 3 mbere na gĩkĩnina wiki ng'ima rĩ gĩkĩhorera no magi megĩtigwo rĩkĩ ihe mũndũ ũhũrire thimũ rũcinĩ na concerned ahũrire thinacara ndamwĩra njĩra pastor nĩ ngwendete mũno no Malaysia nĩ maugĩte mũndũ ũrĩa ũkamenya ndege ĩyo kũrĩa athire nĩ akaheo anga bilioni 1 andanjĩra to kũrĩa nĩyo njĩra yaku ya gũtonga rĩu ndamwĩra na niĩ rĩ andũ aingĩ maugaga nĩ kũgũrũka tũgũrũkaga tũkĩaria ũhoro wa kũratha no niĩ rĩ niĩ bilioni ndikũmĩenda tondũ kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩyo yekire nĩ cover up thirikari ĩrĩa neno gĩthiagũire mũndũ ũcio nĩ akoretwo atuĩrwo ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩra ndege mũndũ ũcio arĩ mũtuĩre athiĩ nayo ũguo athire gwĩka revenge akĩmenyaga ndageka atĩa ndagacoka rĩu rĩ he kĩndũ kĩngĩ ngwenda kuga mũndũ gwĩtwo Simon rĩrĩ nĩ hingo tũrorete politics nĩ hingo ci igũrũ na andũ nĩ maramenana mũno nĩ ũndũ wa nene aitũ nĩguo no kono ũcokie meciria na thutha o rĩrĩa wĩ mũgĩ niĩ ndĩho hingo ya Moi nĩguo ona Kenyatta ni 1978 rĩ Kenyatta akuire 1978 Kenyatta nĩ okaga gũcerera mũthee no kahau agatũkora ukaigua nĩ araria ciugo Kenyatta nĩ arĩ mũndũ funny aka nĩko kahiki ga Kĩng'ori ũngĩrora thĩinĩ wa state kahiki ga Kĩng'ori nĩ mamu wanyu nĩ mami twĩ hau twana tũnini rĩngĩ baba nĩ atũmirwo kũndũ nake Kĩng'ori okĩra kũu akora rĩu no nginya mumĩra bara mũthamaki akĩhĩtũka agĩũka akarũgama harĩa mami arĩa aka nĩko kahiki ga Kĩng'ori makĩarangia akaria ũhoro ũcio ũgacoka ũgeka atĩa thĩinĩ wa rĩrĩa rĩothe twanatũra states ciothe nĩ kũrĩ o mũthamaki nĩ arĩ group yake ya mafia akoragwo nayo nĩguo Kenyatta nĩ arĩ nayo Moi nĩ arĩ nayo mũndũ ũrĩa ũtarĩ group ĩyo no Kibaki Uhuru arĩ nayo Ruto nayo rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩ mũhunjia nĩ tũtige kũhũrana ithuĩ enyewe nĩguo nĩ ũndũ wa interest cia andũ aya nĩguo tondũ o mũndũ arĩ kĩrĩa areka atĩa tondũ ingĩmenya ndĩrĩ tindaga ngumĩte thutha nyinũke na 200 kana 100 rĩ nitajifanya mjinga nĩguo njuke ndĩha hau no cio nĩguo wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ andũ arĩa mararũmĩrĩra arĩa angĩ so this is not the high time ya kwanjia tũkĩhũrana haha ũyũ nĩ ahũrire ũũ tondũ icio nĩ ĩrarĩ state house na andũ a kanitha wa kũrinũ rĩ on a serious note we mũndũ nĩguo president agĩũka haha bara rĩ oerwo aigwe kwĩ mũkũrinũ njigua etagwo Simon K ũkoragwo na kabici ĩrĩa ĩno kanini tondũ ndĩkĩ no tũgetie kanini tũngĩringithania na states auge nĩ arenda gũkuona rĩ no ũthiĩ ũkĩaga gũthiĩ nĩkĩ gũthiĩ ihenya mũno nĩguo rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kũrehe haha nĩ atĩrĩrĩ apart from andũ acio me ha igũrũ marerwo nĩ marĩ na mbianga na marekire rĩ
andu ni moikaine muthamaki ni etanaga na interest tondu no gicoka Old Testament ri athamaki aria mari kuo ri ni anginya wa muthamaki ukaigua ni uga ni ndeta na mucemanio andu othe moke ndirenda uu na Ngai ni atumanaga andu metwo niguo thira andu merire ona hingo ya Musa riu ni tutige kuoya ndiru ino ya guthii kuona president State House taya tari o mekite undu munene utari weka atia State House ino ituraga ikaga atia na ti diaruti ona ruto ni kumumena maramumena tondu niguo kuri no nyamu ici nginya hingo ya Kenyatta kuri andu metagwo ngoroko ona hingo ya mau kwari oka mwene ni kwari acio na ni kwari mau o Kenyatta ona makirwira wiathi ona JM na mundu gwitwa Akimathi mari ona grupu ciao makoragwo nacio cia kumobilize maundu itire cieka atia dia biblical tondu riu ona ngirora Musa ri ni areta na riria akinyire wira wake torahia na tararemererwo ri nero ne Ngai ete athuri amagaire hinya uria ari naguo riu ni tutige kuona kuya icio no ati andu ni mathire State House tari ndiru nene na yo raminene hia tondu nduna ria wakere tungithie nawe muthamaki atunengere 40 nie njoe 30 ngunengere 10 nduri na rutha rwa utindo gicauti guku mitandawe-ini to ti guthukuma muthukumire mbeca ni kuheo mweka atia mwaheo no ria wa muheri mutiri wira mwikite atia hangigia thina atiri ta mutumia umwe ndegwire akiuga atiriri wanjitire thaa kenda ngiuka kuina kuu ni agitia mbeca cigana ona no riri ucio ainite ri ni aheo kindu niguo ni tukiuge uguo no mucoke mumenye kindu kimwe o bururi ni uria Ngai akoragwo urathimite nona riu muthamaki agitana State House ri ni tutige kuya tari ndiru nene tutinde guku tukimena na marekire marathire na to ahunjia maretwo State House murata wakwa niguo ni ukuigua rimwe ni kuma andu akuma Kakamega ni metitwo State House ni president kaundu gaka gakoretwo kuma tene I don't know why kararehe ndiru nene thini wa Central Province ati tondu andu ni mathire Central ni mathire na wakeri gutingituika twaregwo mwena omwe ati tugetikaniria mundu uria tura support ithuothe tumu support kuna kuaga na kupinga my brother tondu riu ri niki giatumaga athuri atene metikiria atumia ao magaciare kana kamwenja ni gagatikana rogo kungirogwo gatingithira niguo gutire hingo tungirwo with due respect ni nyendete mundu gwitwa Rigathi na ndi muhunjia niguo no ni ndiagirwo ni gutinda ngirugama to ni ndi mediator muhunjia korwo ari mediator ndiagirwo ni kurugama mwena uyu kana ndugame mwena uyu ndiagirwo ni kurugama gatagati andu amarathite State House yangi ni acirika no andu a kawaida ni hakuria mekite atia riu ri ndiagirwo ni kurugama njuge Rigathi ni muru na ndiagirwo ni gutinda ngiuga Ruto ni muru na ndirarehe point iriku ona kwa Jesse gwathio nigetha Samuel itiririo magutari imwana ici cigirwo kando ciothe kabruhia rwarega kuma ri magutari Samuel yokari wari mama niguo ni maugire gutikwagiriire ona mundu gwitwo Jesse ndonaga kautari ko kangikorwo Ngai yoete tondu ari na njamba ingi ciekaga atia riu ri gutire hingo kuriaga no nginya gukorwo na grupu igire thiini wa kundu guothe uguo andu aria mara support Gachagua ni matige kugia na ngiraji na andu aria maruga ni mara support president tondu grupu icio cieri no nginya ikorwo kuo niguo nona Kenyatta oririe JM ni urite wathi uri kureteria gikuna ni ndamaheire that alone was enough ukorwo tuti kuri horo cio ekire atia riu gutiagaga kuma okianjiriria tucoke twirute undu ungi andu aya murateng'erania nao makiheo irio kana makiruta wira mari state reke njuge aria me thirikari-ini ni twari na MP wetagwo Wanjiru ari wa gwitu Kinangofu and I will say this with due respect because nimejionea my sister oyo ni ndamutwarire kwari muthoka na ni njokagira twina mundu ungi witagwo mubaruhi ungi ukoragwo flyover tagwo Jeremia ni ithu twamwikirire secretary na agitutwara kuga twirire wira wa borithi ndaiga na gututwara na tutigana gwika atia riu twaturaga tumuthaithaga tumurumagira nginya riri ngiagatwitira borithi arauga ni twenda agari tutwe mikora my sister ocio atauthire mbunge miaka 5 agicoka akiuma hau akigwa umuthi uyu twi nawe ni ahoyaga kandi ya ciringi 5 what do you mean
umuthi uyu twi nawe ni ahoyaga airtime ya ciringi 50 ari bunge na mbeca ciothe igithira niguo nguhe mubuano wa mundu ungi kwi mubunge wa riu wa gwitu Nyandarua ari Minister of Education etagwo James Kafingu Muregi ndirauga ndigua thoni ngimugweta ona riu ari o muoyo ni harakinyite handu akendagia thamaki arutite guku Gikomba tugakuo nake turagaine ikarite gite kia mbere akuite thamaki na gikiriti aratuire ndagiria thamaki handu mukira-ini wa bara na ku engineer na ari mubunge no mundu wa mbere tuona yuka gwitu na Range Rover ici ndore Range Rover iria nene athina aracokire guka gukira anyitwo ni Owuor Owuor we muhunjia no wamukiria riu ikira thiini wa dini yo ri ni rona ni anjiria gwika atia kuriuka history ya andu aria othe manathurwo thiini wa bunge na aria manakorwo anene makoretwo matari no tonga na hau mbere magiuka guthurwo aingi ao makua maria thini my sister ndari kindu aturaheagwo mbeca cia gwika campaign ni baba hingo matiba giuka flyover kiuga kairitu gaka muthurire ahotire landslide na landslide iyo riu ri inyu ni andu murategerania nao kuneneha kwa Wanjiru itu kaba kungihaga kaba tangianenehete niguo tondu thina twahonire kate ni atunyitithirie ni ugire turi aici no gutire mundu no mwateithirie ni ndirendia matunda kayo na hurubaro my system nene andu mogaga ni murwanjira na ngadia ngamwira we ndukana njaririe riu ni tutige kurwira andu amwe my brother ni tutige kumenana ni undu andu ame haha ite-ini ndagika ya andu acio murona maria nene hau mukora guku bara kihoya mbeca ri kana atari gia kuria ri tigire kana ithatu ndaiguire andu marathire na guku Western marauga mathie magacere kwa Mudi Owori marakorire ari toro ria nyua cai wa thaa ithatu maya no mokire thaa ithano akire aranji atindaga toro niki tondu ihinda riria akinyire ria kweherera Mudi Owori mara niguo ari kiria ndato Mudi Owori nducaria andu aria mari ngumo na andu mari atongu kwanyu niguo no ni njui he mundu wari hoi ari mutongu kirathi giki njira ya gutonya gwake tucira tutu nona uguo mundu aigira ngari tutanagia rami rori igatema mwena na mwena uyu ni arutaga mbembe sto agoka gaita mutaro uyu rori yambate na ni athinire mbembe rori yambate nona uguo twikira atiri uguo mumu agaita mbembe hau nigetha rori iki atia riu ri ni tutige kurwa ni undu wa andu aya no ni tutige kurwa ni undu wa andu aya tondu tukumenana nawe we na wakeri ona kungiuka mundu muitiririe maguta Jesu Kristo kwao ndari ndendirwo ni nginya brothers ciake ciothe niguo tondu kone cia muiyukitie ni angiatuire atatu tigacuerie oire ni hari handu uri waigua handikitwo history ya arutwo acio eri brothers cia Jesu mugite undu mandiko-ini niguo ni hari hatiri niki nugagite niki na nicio brothers cia Jesu undu ni uyu na ndirari uhoro wa perspective ya Jesu Kristo andu matiamwendete ona kwao itura uguo ni tutige kurwa ni undu wa gacagua amwe marenda Ruto na tukahiana ta turekira no nginya andu othe mathie mwena wa Gachagua Central Province niguo gutire kwahoteka ni kutigaraga kabego kamwe tukauga no turuga ni gukiga ari mukiguna no njira iria ikite atia niguo tori na andu metagwo wa Kimani wa Nyoike mokire gwitu makihura landslide Kimani agitwira inie ndoka guku kwanyu ndi mubunge no ndiri kindu ingimuhe thiini wa thirikari migunda ino yanyu ni minene ino igwitu ni ona mundu ina mugunda wa eka 50 ena nyumba ya nyeki anjiria kugwa gekire ikiki no na nduga icio ciariku niguo riu Kimani wa Nyoike okire athurwo bunge ri atwirie nie ndiri kindu ngumuhe no ni ngumurehere aguri migunda kuma Nairobi moke mamigure na bei njega wakorwo ina eka 50 ukarenga eka 10 wendia eka 10 ri ucio ndiguye muthenia ramu ndendia wendia muthuri ona mugunda wa eka 50 ni arihire runi ruria na no arihirwo ni thirikari imwe eka 50 ri athiaga na gambuti ndaruku tondu na kurima ndarahota endi 10 ahote kurima adi 10 Kimani amerire atiri wendi 10 wake kanyumba kega ucoke ugure tugombe
Kimani wanyo ikiokanire ugwito kwagire maendeleo tondu riu gekire uguo ayuka Nairobi eno agicaria andu aria mena mbia itonga agoka ku approach akurendia mugunda kidogo mbeca ici nigukuhe security nginya witeithie okay hau niho development iria nene onekeire Nyandarua tondu riu oka mundu ni agura mugunda na haria agura ni enda athondeke gacira gake niguo riu migunda riu gwajiria guka makari manene ni wona andu ni moka witu kwageraga ngari imwe ngari ta Josia ni otuo ikigera bare yo ngari yathia Volvo ya rendi nona ule njira mukurido ndune ale umuthi uyu makari maihũire ku ai kurite ule no riu kwi abunge manarugama kana ona ti abunge kwi county cia nauma abunge kana atongoria nene na ndirogo guo ndina uru taru he kundu taru na guku gwitagwo Kitui andu acio ni mari migunda minene muno ukoraga mundu ena mugunda ta eka 100 na mama mundu ucio araikara kanyumba ka nyeki ona tiga riu ni hindi agikuyu marathire na kutwambia kwendia migunda ira haipu uragithia gukora ati mugunda ikemwe ni urenderio ona ta 15 20 30 do you know one problem I agree with you but today muikamba ri niguo ikamba ni riendete kuroga muno kuroga okay na matiroga ati tondu ni ureka uru ni kunuha okay ugoreo tari mujeru ri kwa matino kaga dangikondu munene danginuka na ngari na kuikamba niguo kuhuana ni ndathi ya mission ikamba okay ndajirie kuheana ngathi ya gacaria kanitha ta ya icinga kuwa nguota ta biru ta igire ngathi kamahere ingi ni gukua irio ndawa micire na mathina ngakuaga irio ngathi kumatwarira nderiu ni ngaidiga na mission iyo nego tondu mekwanjia kurwa na ni na ego cio ndireka atia riu thina uria uri na guku ikamba-ini ri ti kindu kingi nego ni mendete kuroga muno ugori nuna uchawi ni mauhathe sorry to say ona gikuyu ni kuri no na bande ya ikamba na muranga njiguaga na bande ya ikamba ni maroga mundu hatari gitumi tu ndana thie mucie ngero no na mucie uyu nyina aroka na kamugwaje nyitiriirio go nyumba ne ihiga mwanake wake ri arari DC oragirwa ona ari wa ofisi wakinyirwo ni andu itura mekite atia riu kira tumaone development ikiaga ikamba-ini ri no anoreko taru he mundu mwari vice president no akuma nako mundu uria manyitanita marwaga nake giti kia bunge ri gia bunge akirwira giti kia bunge na ku ni ari munene muno anakorwo ari munene mundu uria macindana nake akamutindika muno ri riria ingirie giti kia bunge akimuhota tondu akianjirie na MP ri anyitire muthuri uria na ciana ciake ni cietitwo University of Nairobi make sure ahurira mucumari ciana icio itigothoma muthuri ucio arutire ciana ciake gukwa githii gucithomithiria Uganda riu kiria gituma one andu acio makiaga gukura ri ni kaundu kau ati angikuona na kindu kiega ni arienda kweherie nona kaundu kau ni urathi kuhe mutumia tharu mutumia ndatwarire mitu 8 kundu tamuhire mitu ange 8 gicoka ngimuhe 500 ngimwira akagure thukuma agicioya ngaririo ni roho wa Ngai ngirwo uyu ri no amuhe na ni no ti mwega tondu meciria maria ari namo ni uria ngiguthukia na mbeca iriku no nderirwo ni Ngai ndige guthie ngiona no ti enough mutumia akwa akeririo riu ri na ku migunda ikuo na ni magire kwenjerwo mai no nae muhunjia ungiuma guku uthii ugure mugunda na ku seto hega andu aya mathia na ku ndu ka ngundo ni ndendagia indo cia handi ya ka ngundo town na nyumba tungithie nayo muthi no nguonie ka ngundo gwihia no gwe thoko irigiceirie ri he nyumba imwe no ria yari handi ya muthuri ucio ndahingaga atigaga acokia tucuhi mirango ya mbao ndakuhinga na kindu kingi na ni handi ya na ni gukugurira ona ni mukwaria wega muno ndoririe secretary yake ni ndendire kumenya makinjira huyo hatuongeangi mambo yake muthuri ucio atigaga acokia gacuhi uguo murango wa mbao tu acuma uti mundu ngiingira ngithie kundu kungi urakora mundu ucio amuikamba mburi ciake haria ciakoma ri akora kamuti agathie thirukite uguo akururite thi uguo na kamuti gutire nginya ngui ngiingira hau ona guku Nairobi ri no kaigwira kwi maundu ino he mburi cio ni njui nicio iyo na ng'ombe gutire cirithagio ni ngui na ciumaga ni cikuma kundu ta Githurai 45 kana 44
ciuke cithiururuke uguo na bara uguo gutire mundu ungicihutia ciuke cigere ya ruiru na ni ngui riu ri andu acio nikio rona makiaga development riu Kimani okire agiteithia andu makiendia migunda na utonga ugiuka na negative and positive lazima kuwe na upinzani lazima nitutige ikuhiana ta turi Gikuyu kana Central Province ta turahuririria andu irebe-ini rimwe ithu othe ni handaga gatigwo kamwe ni hokaga gakugiririo na gatenendete hingwe mwendekire uguo gwitu magumu ri neguo ni ndirekondi andu maugaga ndi mwici na ni baba wanjirie ndeto yo na my sister na my sister riu ri haya hingwe mweri heigo ndendagia mbica ici wona icuragio nyumba ici twagiranga tauni cikiragwo kamuti hara iguru nona mabica macio mathaka manene ndaguraga nduka itagwo Vimangara nie ri kathii kwenderia mundu ari mukaha hau kina flyover na andu nouga ni muici riu nie ndaka uko Nairobi ndamutwarira mbica ri akanengere ciuma cia 5,000 akane 3 akanjira ndunguthi ugoka NSD kana ni ugoka ikio kia kane 5 riu ni undu wa kugiraga mbeca hari we hingo ciothe ndi hari we ri andu makianjiria kuga ndi muici riu ni gwagithirio uguo ritwa riu rigithie rinenehete nyumba no rona njugaga ndi mugumu ndahetwo ni Ngai magumu ri hingo imwe ngithie kuo ngimihariria na ngirara ngikombora nyumba itagwo Florida ngirara ndarara ri rucini rwa thaa 11 ngiumira stage ri tondu ndekire oya ndekaga kuri kindu ndathondekaga kuu mucii ngiona reke ndare ngathie rucini ngiona uguo ndarikirie wira kindu thaa 1 ngikombora room Florida ngirara rucini rwa thaa 11 turugamite stage ri wi hau magumu ri he thukuru itagwo St Mary na itagwo Githinji Primary ngiti-ini ya Githinji tukonaga matawa ma ngari ma thutha ma none kinyitwo break tukoranagia na andu aria twina wa stage atiriri ngari iria nikireka haria nie ngiuka Nairobi ndaingirie turaga na tukiingira na mundu ungi witagwo Kaguanyi na tukiingira na mundu ungi wathuire muno wetagwo Mathai Mathai ari muru ajira we mchinga sana mtoto wa King'ori mutunyagwo indo ni atumia mwathagwo ni atumia kwanyu anyigirire na akuire ni cancer tikakuya kirumi bara riu ndagikire uguo ndaigira ngari ri ugikinya thaa 3 ri riboti igituika thukuru gugithio ciana ikiingira kirathi thukuru ni kuirwo ciboririe kana ndungu wa King'ori arari guku na ndarite Florida ane wereu ndungu wa King'ori arari guku tondu twamonete itura riri gugituika ri na ndararire Florida riu ri thu yaku no ikwaririe muhunjia niguo nitutige kuitirira Gikuyu giothe Central Province tumitire gwa Gachagua na tutige kumenana ni undu wa andu aya niguo nwanyita he security nyingi muno Gachagua ciina rutu atangitwira no ni muthamaki we should think twice ni ndi haste ndenda kwaria uhoro wa mundu guthiria kiruta wira waku niguo andu aria me opposition ni mara support rai Uhuru ri mundu gwitwo Ruto ri no korwo he balance ya equation mangirehe ithuĩ tutareka atia tondu ithuothe tumamokete mwena uriku na ni maruto mundu gwitwo Gachagua ni sawa tondu uguo niguo gugithiaga no reke gukorwo na ka opposition karatigwo mwena uriku no gatuteithie hingo ria tutareka atia niguo nie ri cibu akirwo ndungu araire Florida ni magwathio Florida ni ndathie agithie riu agitana andu athuri ndungu borithi ndungu ni acario muthuri umwe twari nake ha stage ri etagwo Mathai athuire muthuri ucio nĩ mundu ũrĩa urumaga ucemanagia nake agakuruma ndaragwĩtigĩra for nothing niguo auga nĩ twathagwo nĩ atumia gwitũ kwa mbari ya King'ori niguo agĩthiĩ gwa cibũ niguo oka-rĩ tondu tũkire nake Nairobi-rĩ nĩ tũmire nake Koja niguo akorire ũhoro ũrĩ igũrũ magumu ũgĩtuĩka ndũng'ũ nĩwe wĩithirie thukuru ĩrĩkũ githĩ muthuri ũcio nĩ wathire gwa cibũ Mathai akĩra cibũ reke njuge nĩ thuire ka mundu kau gake King'ori nĩ ndigathuire biũ niguo no ma mbere ya Ngai ndũng'ũ tiwe ire thukuru ĩrĩkũ tuma nake agithie gutetere ri na Kaguanyi muthuri ucio ngitagwo Kaguanyi na mwako ni mukwenda wira ama niguo ni ndungu tukurugamite nake stage rucini riu ni Mathai urauga uguo twina Kaguanyi muthuri ngitagwo Kaguanyi na ndungu tuikirie turaga thaa 11 nake haha niguo no umeire Koja tumanirie ngari nake na ni mwe ni thuire kamwana kamundu kau niguo erire cibu nui ni ndigathuire
no ti ndũng'ũire thukuru ĩrĩkũ iyo caria mũndũ ũngĩ niguo ndateterwo no nĩ thũ yaku nĩ tũtige gwitĩrĩra ndebe ciothe kwĩ Gachagua tũtige kũmena andũ arĩa marauga Ruto tũtiũĩ nĩkĩ kĩngĩũka mũhunjia niĩ rĩ nĩ njuge nĩ ngũthũire niguo gũkorwo nyitĩtwo handũ kana wĩ thĩna-inĩ igũrũgama njuge mũndũ ũyũ rĩ ona akorwo ndimwendete rĩ ndikũmũtiga haha ona akorwo ndimwendete ndikũmũtiga haha niguo tũtiũĩ nũ ũngĩhonokia ũrĩa ũngĩ na tũtiũĩ gĩtama kĩrĩa tũthondekeirwo haha ũguo rĩ thĩinĩ wa mau rĩ niguo nĩ harĩa andũ amwe matuĩkaga spy magathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ metwĩte mau no mathiĩ gũtuĩria ũtũ ona citiĩtagwo ngati marĩ mediator haha mathiaga gũtuĩria ũhoro mwena ũrĩa makarehe mwena ũrĩkũ na mau citigana kũmenya nginya ũhoro ũkĩhiana ta weka atĩa no rĩu mau ciuma andũ arĩa maumaga kwa mau magathiĩ kwa home guard gũtuĩria nĩgetha ũhoro mwĩke atĩa niguo niĩ ngũkwĩra ũũ niĩ na nĩ ngũcokera haha Ruto agĩũka gũthurwo macindanaga na Uhuru na mũndũ gwĩtwo Raila na Martha Karua niĩ rĩ ngĩingĩra mitandao-inĩ ngĩra andũ atĩrĩrĩ niĩ ndona mũtumia ũkuĩte mondo na Ngai nĩ arega aingĩre State House ndona mũtumia ũkuĩte mondo nĩ ndona nĩ agwa no akuĩte mondo nĩ Martha Karua nĩ ndoiga Ruto nĩ ekũhota no ngĩcoka video-inĩ ũngĩmera atĩrĩrĩ Ngai atwĩra nĩ ũndũ wa mwĩtĩo witũ rĩ egũtũhe dictator video ciakwa ngĩcokera ĩho andũ arĩa manũmagĩra nĩ moĩ ũguo Ngai nĩ aratũhe dictator na twathurana ona tũkĩthiĩ mwaka wa mbere no ndamerire niĩ ndamwĩrire twaheirwo dictator nĩ Ngai na mweterere muone tũgĩkinyia mĩaka ĩrĩ ũrĩa gũkorwo kũhuana na Ngai agĩcoka akĩnjĩra na rĩrĩ tondũ Ruto nĩ aingĩra mwambe mũmenye andũ arĩa mekũhũrwo biũ nĩ Gĩkũyũ ndarĩtie ũguo Ruto arĩ ona atarĩ mũthure nĩguo Gĩkũyũ nĩkĩo gĩkwamba gwĩka atĩa na nĩ tũrahũrwo nĩ kĩmũhunjia no na thimũ ĩno yaku ũngĩkorwo ĩna memory GP memory ĩtagwo tu sim card ciĩtagwo memory card ya 128 GB no ndehere thimũ ĩno kana ũmĩtige hau ndahota kũmĩruta memory ĩyo ndĩmĩkĩre ya 60 ndute yaku nĩguo ndireka ũguo nĩguo kĩnamenya mũyo ndĩkinyĩtie ngiri why do I do that no nĩkĩ kĩratũma njarie ndeto ici ndĩraria nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathiĩte na mbere mahuanĩte ta marĩa kĩgu he mũndũ ũmwe etagwo mũmbunge ũmwe warĩ wa Gĩkũyũ wetagwo rĩrĩ Mũite augire atĩrĩrĩ hingo ĩmwe ndũkanaikirie mũndũ wĩna nyũmba ya gĩcicio ihiga angĩkorwo yaku nĩ ya gĩcicio we should think twice the differences there is between Gachagua and Ruto okay na twahota gwĩkora tukĩrigireti na ti atĩ nĩ ũndũ wa Gachagua nĩ ũndũ wa kaũndũ tũngĩhonokirio nĩ mũndũ tũkũmenaga na tũtirareka nginya tũtingĩmũheke atĩa Ngarĩ ngĩhũna rĩ Ngarĩ ĩngĩhũna ithuĩ gwitũ nĩ guokaga Ngarĩ yokaga mbũri igatitimuka ciũrĩte na gũkũ thutha wa nyũmba Ngarĩ hũnu ndĩũnũhaga ĩgeraga itũra ũguo ũkaigua ng'ombe no kũrarama irararama na ndĩngĩũnũha Ngarĩ ndĩngĩingĩra kiugũ ĩnyite ĩtuĩke atĩ nĩyo yoraga mbũri 40 gũkũ njiguaga andũ makiuga atĩ nĩ Ngarĩ ĩraingĩrire kwao ĩroraga mbũri 40 rĩ nyamũ ĩrĩa ĩ wana ũcio nĩ mũrũthi no ũrage ng'ombe 10 no Ngarĩ ĩngĩingĩra itũra ũguo kana kĩrũmi no kĩrute mĩtugo ĩyo Ngarĩ ĩngĩingĩra itũra ũguo ĩ hũnu ndĩngĩkwarĩria na niĩ ndanateng'eria Ngarĩ njũĩ nĩ ngui ndĩrahũra nĩ ũraigua ngĩruta wĩra ũcio nĩ ndutĩte gũkũ gwaku ndĩ mũnini ndĩ standard kĩndũ 5 hau ũguo ngĩtũmwo nĩ mami nduka-inĩ handũ hetagwo Hacege rĩ mũgũnda witũ nĩ wa ĩka igana ngũthiĩ ũguo wakinya mũico thiĩ na hau rĩu rĩ haha mũgũnda-inĩ witũ he handũ he thĩ na harĩ mĩtĩ na harĩ mũtitũ niĩ thiĩte magũrũ o kĩhĩ gĩa kawaida rĩ ngĩona nĩ ngui ya kĩrabara na kwarĩ kĩbii ngiuga ĩyo nĩ ngui ya kĩrabara ngĩanjĩrĩria kuoya mahiga marĩa nona bara yarĩ mũrĩa cia tĩri ũguo gũkorwo na thũi gũkũ kona-inĩ bara-inĩ ndoire mahiga ngĩanjia kũhũra rĩu ndahũraga harĩa ndaigua nyeki movement ya nyeki yatonya gwitũ na kũu rũriĩ Ngarĩ ĩyo yathire ĩgĩkira na niĩ ngĩkira tondũ kwĩna kĩbii ndiraigua movement no ndaiguaga movement ngaikia ihiga ĩgĩkoma yakomire ta harĩa gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩrora na gũkũ ndĩ na ĩgĩkomia mũtwe ĩrorete na gũkũ ndĩroima
ruhuho ri rugiuka karuhuho rimwe kibigi kiehera ndakorire ngori ikomete kinyeki-ini ikometie mutwe na ikometie matu na thutha injetereire nginya hau ndacokire kahora ngiwira wara riu ri ngari ĩyo yaga kũndĩa nĩkĩ na nĩ nyamũ korwo nĩ ndakĩrire hau ngĩre protocol ya ngari no ingĩarĩirwo rĩu nake Kristo agĩũka kũnjĩra njĩra ona hingo aingataga ngari ndarĩ onawe nĩ tũtige rĩrĩ nĩ ũheanĩte rũgano rũu hĩndĩ ĩrĩa weragwo nĩ ũrĩa nĩ etagwo atĩa mũgũrũki ũyũ John nĩ heanĩte rũgano rũu rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ tũtige kũmenana nĩ ũndũ wa Gachagua nĩguo na Ruto Ruto egwathana mĩaka ĩno ĩnayo wakorwo nĩ mũkũmweheria rĩ nĩ egũkĩehera nduru nĩguo tũgĩkĩre ũrĩa tũgwĩkĩrwo na akorwo nĩ Gachagua gwĩkĩrwo no ngwenda gũkwĩra ũguo tũgakorwo wabici ĩno nĩguo tũtirĩ kũndũ tũgũkorwo tũthiĩte kana hihi ũgĩtonge ũtware wabici manjuĩ no twathura ũrĩa tũgũthura akorwo no Ruto no ti Ruto but ona akorwo mũgathura Gachagua tũkĩnina mĩaka ĩrĩ no tũgoka wabici ĩno kwĩra andũ matigane na Gachagua nĩguo guarantee no tũgoka wabici ĩno gũthaitha andũ tũmere matigane na Gachagua tondũ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe na ngwaria ũguo wana wĩriragĩria mũtumia we nĩ tumĩte kũu ũkona mũthaka mũno ũkaigua mwĩrĩ waku hamwe na ũkambũrũrũka wathiĩ nake akũhũragĩra thimũ nginya ũkamwĩkĩra blacklist ũiguaga mũnyarara nĩwanyita nĩguo haha twĩna mũtumia mũthaka twimenyerere nĩguo akinina mwaka wa kerĩ madina ma saimo no tũgoka gũkũ mĩtandao-inĩ that guarantee nĩguo wa kerĩ mũndũ ũrĩa watongoririe ũhoro wa kũhũra deputy president thĩinĩ wa Kenya ti Ruto nĩ Uhuru korwo arĩ na hekima rĩ ndangĩahũrire mũthuri ũrĩkũ nĩguo angĩamũcarĩirie kaũndũ gegũtũma eherie we mwenyewe nĩguo no gaka gakũmũhũra direct nginya andũ akamũikia nja nginya andũ ũguo makamũgĩrĩria rĩ mũtaro ũcio wahingũrirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta nĩguo Ruto ndangĩrahotire kũwithstand ona twamũthura nĩguo ũrĩa tũkamũthura nake arĩ deputy nĩguo matikanina mĩaka ĩrĩ tondũ hathiaga atĩrĩrĩ mũhunjia ũngĩkorwo nĩwe Ngai ahete mamũraka rĩ ũkorwo wĩna authority rĩ ũmeci hanini defect no irĩka atĩa Uhuru rĩ nĩwe watongoririe kaicũ ga kũingata andũ arĩa me thutha wake Kibaki nĩ aikarire na deputy wathire atĩa Kibaki ndaingatire deputy nĩ aigatire aca why ndaingatire mũndũ ũrĩa wanjirie ga stream gaka nĩ Uhuru deputy wao nĩ arĩ Saitoti kana arĩ nĩ ndiũĩ no nĩ Kalonzo ta thoma ta Google kũu nĩ nĩ Kalonzo niĩ na ndiririkanaga rĩu rĩ ona twariganĩirwo nĩ wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ Kibaki atekwaria nĩ Kibaki ndaragia ĩma ekiragĩra mũgate nyamasa rĩu rĩ kaũndũ gaka gakũmena deputy rĩ karanjĩrĩirio nĩ mũndũ gwĩtwo Wangena nĩguo na karatambirio Ruto Ruto ndangĩrahotire gũkeherera nĩguo no nginya angĩrakagereire arĩ na Wamarwa na Mundia Wori na Kalonzo aya Amaru agĩkua gĩtĩ-inĩ agĩkua 203 Mundia Wori nĩ kĩekire harĩ kaũndũ hathire na mbere na Kalonzo harĩ kaũndũ gathire na mbere rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ haha mũndũ ũrĩa wanjirie stream ĩno ya kũmena deputy rĩ nĩguo nĩ Uhuru nĩguo akĩgwatia Ruto Ruto nake aragwatia Gachagua manĩ tũmũthure tũgakorwo haha nawe mĩaka wa kaigana na nĩ tũgakorwo tũkiuga mũndũ ũcio hatirĩ nĩguo ĩyo nĩ system ĩrĩ thĩinĩ wa thakame cia andũ tondũ tũtionaga nĩguo Miriam rĩ na mũrũ wa nyina moririe karĩa mũico ũngĩarĩrio nĩ Ngai nĩguo no nani alikuwa amewateua mũndũ ũtaririe ũhoro ũcio nĩ Joshua na Haruni nĩguo no Miriam na Haruni nĩ aririe Miriam nĩwe wagũthirwo kĩboko kĩrĩa kĩnene nĩ ũndũ wa gũcambia Musa gũtiagaga opposition thĩinĩ wake
mwanyita gutiaga opposition niguo uguo wakorwo turarwa tukiugaga uyu niwe mwega ri mati mathunya tumweterere niguo ni tukire tutige kuhurana mundu wa ngai he muthamaki wanaingira kiria wanaikarira gite ona Kibaki andu no makombre tukiuga Moi ahurirwo na ma avocado mafudhu Uhuru Park niguo na agitwira akiuma mutasema nilikuwa mzuri twanindire ihinda rigana atia tukianjiria kuga kaba Moi ona tutiikarire muno haya ningi twathura Uhuru twanjiria kuga kaba Kibaki niguo twathura mundu gwitwo Ruto twanjiria kuga kaba Uhuru niguo Biblia yuga muna vi mundu wothe uga muna vi wa tene ari mwega ari murathime mundu ucio ni mukigu ithu tuli akigu agikorwo tulinaga Uhuru agi niki Uhuru agika atiri no atuike president ona agika nona pe point we uga atiriri ungiona muhiki umwiriririe ri athira nguri iyo riu ri nitutige kurwa muhunjia ni undu wa andu aya niguo no coke umenye Rigathi araugire ingitua kuga secretary cia kuya president ri andu ni kugwa mangigwa thi secretary cigikwo ri wariko ona no ko riri no ni muri mwahura ndiru na mundu handu ikaruga agakurugia he mutumia umwe ari mwaganu gwitu kayore ni mutongu muno tondu ari matatu no ni ciirunde reke njuge uguo na ndikagwete ritwa ndikameci mutumia uyu ri akanywa na arume ari angi kirabu ena ngari nero tonga no arume othe gutiri utareka atia riu mundu rume umwe ri makinywa kirabu ri agiukete o hau no megucoka guturehere uhoro no age mwari we utinda ogite akina furi muhiki mutumia muthaka agituika ri komagana mundu rume othe ari ona ongikorwo hiana mathunya mahuana atia you are useless dignity ya mutumia ithiraga riri aremwo ni kwirora riu ucio ni mutongu ne ngari nyingi muno no andu mamwitaga njangiri tu ya kawaida andu aria manyuaga nao mamuonaga makehera ona matingitwara na ngari imwe no mundu ucio ni mwitii ni andu aria matangikwariria Ngai no agukore handu ikarite thina ndakwaririe kana wamwariria gatua ndarakumenya na tulite thina nake we riu nitutigane na nego kwaria uguo na kanua kanene nitutige kwambururuka tukiugaga Gachagua tuonage andu aya matarauga Gachagua tari kuguruka magurukite it is better you keep quiet tondu muthenya ri ni uri conoka niguo ukorete uria kwari ri tiguo tondu stream ino okuma hingo ya Kenyatta akarario ni JM Moi agiuka agikarario ni aria angi o mundu othe ukite aria kaundu ekaga atia niguo uyu no kwagira ni mwega ndiga ni muru in fact ni mwega ari thiini wa central no ni tutige kuhura andu aria mataramwenda niguo ni should be mature no jigua athungu makiuga atiriri ati uyu mutumia ni ndahikitie no ni twamenania na tugika divorce no mangicemania matingirwa manyuanagira makarianira no uriri matangikatia niki turarwa ni undu wa nene aya wikindu mundu ucio kurehegwa ni ngwirire wa Njiro ari mubunge na ari my sister kutoka Tumbo agenie ngithie kumusainira sigi uguo signature anjirire wira wa borithi ndigana kuona mathina maria wa Njiro atutungia nginya umuthi cira witu gatuo mweri last day no eke my sister ri Broti ndahirwo ni baba ina runi rwa milioni 8 ni ndatura nduite nginya runi ruru eka atia rwanyiha na ni njake ni ari cukuru ngeka innovation na ke ni ndura ndi haka baba kihe ajuragia ndungu kai Broti tare endio kai gwathire atia Broti ore ndagia riu twathi gwika succession ri my sister no athire akahaka na igoti-ini ndiwe kana karania hakire twahitukirio grant Broti no akwa tone ndire fujo ri akaheana mbia kandi kuritwa reke tone amenya gucoka kuriruta hau ni hinya ni riria ndonire ngiuga aca ona haria itathia igoti-ini reke njokie undu uyu igoti-ini nona Ngai akinjira coka ho tondu ndarotaga na Njiro akindunya ngirwo ni Ngai ndukarekererie igoti-ini umicirire niguo riu ri turathire igoti-ini last week Thursday twathie ri jaji ri agitigana na makiri ciana iria citu ciari kuo amoririe we Broti yo ndirenda ni amaciaranirwo na mundu uyu ni we Broti yo yari andungu aya to ni baba tene muno ina runi ona ni akite ni kuikaraga wa Njiro ni kundunya arenda kundunya mundu ari bunge
ahetwo mugunda wa ika 25 ni baba utari title ni yake tutina ugaya tukigaya ici mugunda ni wa ika 25 agacokea na plot ya 100 square hau kambe na no arende no yakwa ningi gwa mugunda munene no hairwo ika 10 nemwe we na ika 25 ni arenda ngere ika ici 3 quarter igire na 25 na 3 quarter na ika icio ciake tukigaya tutiahutirie na no aratutindika riu arahurire my brother thimu amwe you are very stupid we ni stupid tu na aracoka aratwira ngutura igoti-ini mutikauma igoti-ini na cira ucio sikiza hii baba agikua ri akigaya agitwita muci muthenya wa mbere agitwita no mundu ni amenyaga agitwira ndungu we ni wenda tu administrator abitaga akoya brother igire ciakwa brother igire ciari cia 70 day baba maroro ugu akinjira ndungu tondu ni tari akanitha wa Juma ri mahota gugatuteria mahota gweka atia gugatuteria no yugire atia na tondu na ni akanitha umwe mahota gumuteria ri reke ngwikire gatagati kao korwo ri administrator tugethiro turi igana gatatu akiuga ndakua inywe mugeka succession indo ciakwa na ndathie thibitari mutikana reke ngiri igana ria 50 besha my father akua ri tukimutwara na akiuga ndigatwarwo thibitari ni kirumi na ni arwara no mumukirire riu ni ndatirwo mundu rakwa ni muruwe aregire gukoma riri akigwithia thi akirara thi akinyuo ni heho ni na ndi kiundu kiriku kenyitete rucini rwate ndengaroka mugunda ndakorire tata ngitini akira oi marairie baba anyu thi ndanoka kurorwo hwai ngithie kumuoya ri ngikora ndararia ngimuigirira riri ngihingura ndirisha uguo ngireka hie ni riu akigia kaurugari thainya igikinya ndararia mafana akiuga atiriri niguo to ni adinie mwere akinjikira ho agwikira gatagati ni ndakora ari murwaru na ni gatwarwo thibitari no gite ndagatwarwo thibitari na ni kirumi niguo riu ange mamugera kunene ndungomenya ugire ni kirumi tutigamutware thibitari ngikora ndararia niguo ngimera gutiri kirumi kingindea riu ndararia niguo ngimwera igoro ni ukumutwara ngimwera igoro ngimwikira ngari ngimera kirumi ni giakwa tikianyu niguo no ndararia niguo no maitho arangurira ndimukuite na ndararia ngimwera numa na bwira na igoro guo niguo ngithie ndimutwarite ngari-ini ngira my brother ni ndiguthie thie athie kwariria na kumbere ri muge ti nywe ni ndimutire nyumba andigire kirumi athire thibitari ndaririe riu ni akua tondu athie thibitari iyo ndaikarire ihinda inene ni akua na ni kurega kuria athuri acio akuru ni marega kuria arega kuria o wega akuira thibitari niguo riu ndu ria fani muthenya uria twathikanire ugitanwo mucemanio twarikia guthikana hwaini ucio ugituika tuthure administrator age ngimera githi baba ndaratigite atuthura riu ni menetwo muno mauga ndemjaja muno ni ngumatunya na ni ndiu ni kiria mamenagira kumenwo nyigira gatagati kao njikirite thuti na au ndemaya kiria giothe benda mundu angijitia ngiri ndicokagia nimwana no urenda oya inu ndana rio ni thina we nginyokaga irio cia kuria na mundu urathie gwake agakuingata riu ri magika tweka hwaini gwatukari gugituika gwikio kura tucenjia administrator niguo kura ciaikio ri ngieherio my brother ri magicokio ni ngieherio ngikirwo Wanjiru baba akitwariria ni atwite mungigekira Wanjiru gatagati kanyu mutikauma igoti-ini na wakeri ni mundu mwanyu ndakana tware uria ungi igoti-ini ni undu wa indo ici ciakwa riu ni aigua miario eno ni atutwara igoti-ini nwitu na miaka 17 years now mwanake umwe brother yakwa etagwo Maikori makinyitana na ucio makenjia kwendia broti na kindu gitagwo tungimita ki kugia na gentleman agreement gentleman agreement ri tutire document makianjia kwendia niguo my brother uria wari wa mbere gu support tuthi igoti-ini na twike ABCD ri ucio no wambire agikua akwirire nyumba no tutimenyaga kiria kiamurire no tuigua Wanjiru ni akoretwo mahingicana nake tondu ni athia kendia mugunda
Wanjiru akua mbeca nyingĩ akamutigĩra 50 na mairo 200 rĩu tutimenya kĩrĩa na nĩ atinda agĩtwĩra mbĩa njĩra ya kũraga mbĩa nĩ nyingĩ mũno mũhunjia ndiaragia na guoya geria ũhoro wa andũ acio itũ tondũ nĩ aitũ na me muoyo na ngwĩraga ona aigua ĩna nganja wĩkĩre ngari maguta ũthiĩ magumu ũgatuĩria ũhoro ũcio kano wa maeni twekĩrwo tutiamwĩkĩra ndekĩrwo ho na tũkĩgĩa succession itũ ĩgĩthiĩ through na tũkĩheo grant tũgĩcererwo we inyuĩ mũreka succession mũngĩheo grant ũmũthĩ nĩ igoti mũtikanine mĩeri 2 mũtarĩkĩtie gwĩka maũndũ mothe tondũ ithuĩ twaninire mwaka tũmĩkĩrĩire atĩa my brother warĩ ho akĩendia mũgũnda wake agĩcoka gũka ũkirĩmu gũkũ Nyandarua ndaheirwo Wanjiru akĩmũnyita akĩmũtwara igoti-inĩ tondũ akĩrĩ mũmbunge nĩguo nyamũ itũ ĩkĩribũkwo rĩu igoti-inĩ mĩaka 17 mĩario ĩrĩa baba aririe rĩ kuma hĩndĩ ĩyo ĩno ngai rĩu Wanjiru ũcio ndarĩ kĩndũ arĩ mũmbunge nginya nyũmba ya gũikara ndarĩ no rĩu ndikĩrĩ nĩ ngomboraga nginya wa gũikara bure kabisa rĩu rĩ nĩ tũtige kũrũa nĩ ũndũ wa Gachagua hingo mane ndanyitithĩtio nĩ my sister bunge ite kũmũthaitha wĩra wa thigari ĩkũ mũndũ ũrĩa mũnene bunge akanyita baba nĩ okire kuamua hiyo case ĩrĩa ciana ici ciakwa nĩ ciakwa cierĩ nĩ marekererio ngacira nao mbere ngeherio baba kĩnjĩra tatiga gũcoka kũrangaranga mwarĩ wa nyũkwa ĩno igwe mwe Simon ndĩ mũhũtu ndiũĩ kana ndaumĩte kĩbĩra thiĩte kwendia indo ngaga mbeca ndarĩ ona tigiti wa kũinũka my sister bunge rĩ nona harĩa I&M Kenyatta Avenue ngĩona Wanjiru nĩ arũgamĩte mena ndereba me jamu-inĩ ahingũrĩte ndirica ngĩhĩtũka makĩigua ndacokwo nĩ thayũ ngĩmenya ũyũ ona no ahe 500 tu nyone ma kũrĩa nĩ kwauraga ahingũrĩte gĩcicio niĩ na karũthuthu kau karĩ kuo kamanyunyu ngĩkena mathiĩte ho gũthiĩ kũmũgeithia ahingire gĩcicio ũguo ũrĩa ndĩroka ahingire gĩcicio ũguo ũrĩa ndĩroka jamu ĩgĩikara hau kwarĩ jamu na niĩ ngĩregera hau tamenya ndanjarĩirie na ndahingũrire gĩcicio acio nĩ andũ arĩa tũciarĩirwo nao gũkũ andũ magĩthiaga my sister my brother my foot bure kabisa ndekire rũgano hwaĩ rwa mũtumia wathire Gulf sister yake atĩanga nĩyo moragire mwana wake reke ngwĩre nĩ very possible very possible nĩguo very possible ndũrĩ wagũtha mũndũ ndonire hingo ĩmwe Jogoo Road twĩ matatũ-inĩ nĩguo Jogoo Road tũgĩthiĩ taũni kanda igĩrĩ ikahĩtanĩria bara ciĩ mũkĩra-inĩ wa bara ndiũĩ nĩkĩ macongo-inĩ tũrĩ o jamu-inĩ kanda ĩmwe kĩrakara ĩkĩhũra ũrĩa ũngĩ ngundi ĩno agũthire njũĩ ĩno ĩkĩrũga warutia o njekũ akĩmĩnyitĩrĩra ĩreketie anjia thĩna ha hau na mauma hamwe ndiũĩ nĩkĩ kĩagĩire makĩgĩa na misunderstanding haro rĩ na bunjo imwe mũndũ gwĩtwo mũhunjia rĩ tamenya ititeithagia o Jogoo Road ĩyo tũkĩte nona harĩa ndege ya gwĩte Karoreni twĩ jamu-inĩ rĩ mũndũ warĩ mũrasta akauma akanjĩria kũhũrĩra mũtumia mauma ngari-inĩ anjia aruta mũtumia anjĩria kũmũhũrĩra bara akĩonaga ũrĩa na ũrũme mũrasta ciokire thigari igĩrĩ cia flying squad no imekire atĩa mũthigari ũmwe amũnyitire na gũkũ mbere ũyũ ũngĩ akĩmũnyita moko acoketie na thutha wa gatatũ agĩũka akĩingĩra haha rungu moko marĩa macokete na thutha ũguo rĩ mũndũ ũrĩa aingĩrie haha rungu rĩ amoire makĩgotoka macokete na kũu mamũrekia no kũgwa gũire o njake ekũhũragĩra mũtumia bara rĩu rĩ twaragia ũguo nĩ ũndũ wa Wanjiru witũ na rĩu arĩ o muoyo ndarĩ mbere kana thutha na ndĩraria nĩ ũndũ andũ aya maingĩra thĩinĩ wa siasa magatũrehere misunderstanding rĩu nĩ Gachagua ĩ haha na twĩna Ruto mwena ũyũ Ruto atigĩtie mĩaka ĩrĩa ume tũtiũĩ kana nĩegũcoka I don't know no nĩ njũĩ ti kuga ndiũĩ nĩ njũĩ rĩu nĩ Gachagua ĩ haha maybe ahota gũthurwo I don't know kana age gũthurwo no tamenyai tatigai kũreka tũmenane nĩ ũndũ wa andũ aya tondũ ndakũmena tũkũgĩa na misunderstanding tũtũre tũkuanĩte gũkũ na tũrutaga wĩra na hamwe ndiũĩ kĩmũndũ gĩkĩ ndiendaga gũkĩona kĩanjĩkire ona hingo ya gĩthurano kĩanjĩkire ona hingo ya gĩthurano twaremwo nĩ kuohera danger iko hapo nĩ tũtigae andũ aya nĩ marekwo meke campaign no matige gũtũhũra
Niguo. Ndutige kurwa ni undu wao. Tondu ndui rucio ria gwakorwo kuhua. Na andu aya magioka guthurwo ri gutiri ugaga ucio ungi wiho ni mwega. No rutite wira ta mundu wi Murang'a. Ndita rutite wira mutheru. Ndindi ni rutite wira. Ndaiguire mundu ungi wari ku akiuga ni aroka kumuingata gutigane athie. Nitutige maundu maya muhunjia. Ni ndirari ugo tondu thamaki gwitu ri. Tihiko aja baba ri mubunge wari jiko. No mundu ria no wagurire jipu ria athire na Queen Elizabeth Mount Kenya. Ni agurirwo ni baba. No ari mundu wa mbere kugura ngari njeru Nyandarua. Na no ithu aya. Riu ri. Twende pole pole. Hari undu ungi andu maragia naguo. Muhunjia. Niguo. Ati no nyende kuheo kiheo ta kiu hetwo ni Ngai. Ni nyende. Niguo. Ni reke ngwire muhunjia. Ndirarigwo ria ingiuga. Na ndirarigwo mundu ucio ngimwira. Inu he hingo ndari na thina kina ngobu Ngai akanjira mi na kutureini tu na sikwambi. Ndari na thina ndagaga nginya my sister akerwo heage gya kuria na mukawa. Niguo. My father akanyita taka ngiriu munyinyi ukikange kanini. Ndu ndathia mukawa-ini ngithii kugira ranji thaa mugwanja akanu marugamite haria mukawa ihuire andu. Riu ri ndathiaga na thina wakwa ngona kumburi bara. Ngoya ngagura indathi mukawa-ini mwene mukawa heage ciriga cai ga ciringi 10. Riu ri thina ri mundu ndaigua mundu akija oi pastor ndirenda nduike tawe ndirenda nduike tawe jigue thauti uguo ikaga atia kai ni mathina maria ngereire muhunjia ri ni maingi wakwa ni enda kugera ta nie ri ni ndahikania twarirwo ni thina nginya ngaruta nguo ngathiaga kwendia ni mundu arenda hiane ta nie ati aigue thauti uguo ndiraigua na ikombe kuri njuge o muhunjia kuri moko ngigirirwo no tuo muhunjia no tuo bishop na Ngai ndamuvu nawe tondu we mwenyewe Ngai ndaguturiinite ni andu mekite atia maguturiinite uguo tiga kwenda gutuika tani ati urahoera mundu kana ona tari undu muhuthu kuhoera andu igana rimwe muthenya na ngakorwo ndi nomo ni hakinya Ngai akanjira ni uguo riu kinyia ha tondu ni maundu maria ndioneire thiini wa utungata uyu ri ni ndingenda kuhoera nginya mwana wakwa heo kiheo kiria ndina kio reke akaheo ni Ngai kundu itari tondu ngumuhoera aheo acoke ugage ndiwe ndiuri niwekerea mkono kani we ndiuri niwekerea mkono nisweza ukinjita unjire nguhoere utuike ta ni ri amba icirie ria keri nyumite ku niguo my sister red bunge na ndiroruri indo guku my sister ucio nginake wari Nigeria ri broti nyingi muno agoka kwira mami ndungu no kururoruraga na ikuru ndari ndiwe ana ekaga atia mami amuragia wa muci wina broti ithatu nene kota nginyita muno anyukwo muhe kanyumba kamwe kaciko ni atigirwo nacio yo sister ucio itiragitigirwo ciana no sorry to say this wajira horo wa mundu uroragirwo mwana ni murwanyi na ni hoto kwaragia wajira ni possible my sister arwarari ni odirie ke mwana giake niki kiramure gikimwira uria twekire baba ala uria twekire ki baba niguo ndiragwikire thiti kumura ithe mati akimuheire kindu mamurage uria twekire ki uria twekire baba ri niguo ndiragwikire ni ndakimuraga niguo what's the difference ni twari guka wa guka anyitire mwana wake endete ni rugano tuheagwo agithondeka gikwa ona gikwa uria kihihagio shoma agicoka akinyita thumu agitheca uguo akinengere mwanake wake akimwira thiuka ria baba ni maita maigana no gakaba ingikua thike niguo urati ndoke makio ni your sister kanyi my sister urahe thumu ko ni gukwenda akwire mungiuga ndoragirwo no niguo ni atiga kumakate mwana wake oragirwo ni mwari wa nyina ati ndiakirira maithori guku ni umire ni iganire ngoro niguo na tuthie rugendo tondu maundu macio nimo mekaga atia maturaga wanyita niere ni ndahetwo ngari ria baba atigite gwekwo mucemanio kiro ndungu tondu ina Nairobi na nina mawira ri niyo ngari no athie nayo my brother amekire sure ndinathie nayo aikaikara akimiendia ciari ici atigirwo nacio aikaikara agiciendia riu ndirathie nacio nicio ndirathie ndinike iye ndinayo riu tuangalie mahali tumetoka na mahali tunaenda na tutige kuganiriria umuthi ni ndaigua ta ndina siasa nyingi no ni ndaigua kieha tondu
nä ndä rona Wanjiru itå rä ahuanire rä rä a rä mbunge Niguo. ä no niä ndingä gä tä kä ra nginya akome gwakwa må ciä ndä må kore harä a ngä tinä akä hå rahå ra ndangä ingä ra Niguo. ingä muoya na ngari thiä ndä må komborere rå njing'i kå ndå na njuge aheo gä a kå rä a na gä a kå nyua no niä gwakwa ndangä ingä ra njå angä å ka nakä Nima. angä korwo nä tå raikara nake ngakora na nä ndakwä rä te kaå ndå kau rä ngä ekä rä te ndawa haha cikaga kå maä-inä ndawa makä ria ya bote angä he mwana å guo gä kombe anyue rä å gwä ka atä a na tondå nä mareritia magoka gwakwa nä ndä augire nä ngwä kä ra CCTV tondå harä å racerie kana gakwa kararora kau ka må irä tu kararora thikå cigana orenda gå ka gå koraga ni nä getha rä twa rä akwa rä tigathiä na mbere hau karia we utuitwo ni nä getha rä twa rä akwa rä tigathiä na mbere rä u rä baba ahå raga mami akamå he gä korora ä andå nä ndä rahå rwo nä baba wanyu ngaheo gä korora ngerwo merie makä å ra magä tigana rä u må thenya å rä a twathire gå thika må therä mami rä tondå wambire gå kua mbere rä tamenya nä tå gå thiä kanitha baba akarä ra nä ndamå rire rä u ndoragia baba å rarä rio nä kä ma na nä wamenya å rä a å rathå ire mami tå rendaga kå muona no niä ndahikania tondå no niä ndä na må tumia gwitå baba nä atå mire må thuri akä mwä ra å thiä wä re ndå gå ndageke må tumia å cio wake å rä a ndekire nyina ndinarä kia å horo ndä na maå ndå maingä må no ndaigua menditå hä ire ingä aria ta mathaa merä ona niä ndiå å rä a ndoiga no ngä rä kia nä tå tigei kå menana nä å ndå wa Gachagua na Ruto na tå tige gå teng'erera maå ndå-inä må no we wakorwo wendete Gachagua rä ikara å nä Gachagua endete matwa må thura akorwo nä egå thurwo no mä aka ä no tå kamwä ta ngui iria tå reta Ruto ä tagwo Evangelist Martin Ndung'u na ndinarä kia å rä a ngugaga 0721 735 498 na nä tå renda hunjia ma må rwangä maigä rä re andå moko tå thiä rå gendo na tå tiå nä a God bless you all. Amen. Ngai amurathime muno Evangelist ngorano waragia thia ngacoka ngathikiria show citu ngauga atiriri riu uyo kuga ndaramenya uria arauga na niguo aritie maundu taru show ire twekire last time anyway ngai ni atutaithitie muno orakorwo ti maundu turaria ati ta testimony uraruta ri riu nona andu aria marerorera show citu tha ici matirerorera ati ni undu wa ng'ano mararora nikio wauga atiriri thiku ici ni kuroka andu andå me serious tondå rä u nä o marerorera maå ndå marä a må ndå nä aigua kå rä ogereire rä u mwä rä tu å cio ororagä irwo mwana rä mwä re å mä rä rie moragä irwo aingä må no nä kå menyekaga mateka atä matamenyekaga nä ona athuri makä å ra kä ambu mä ciä mä ingä githä ti athuri makuire tene atumia magä tigwo nä kä mekagwo ndomä rä rie korwo acoke ngabu agathå kå me acige ciana kwa må rata God bless you so much. Nitumwendete muno. Nitagwo Simon K. Asante sana. Thank you.